tunajua ya kwamba itakuwa inatusaidia ili ukaweza kutibiwa. Wangu wale ambao tunasaidiana kazi, tukijulisha wananchi ya kwamba wetu tuendelee na kunawa mikono, tuna chochote kile tutilie maanani of different capacities there. Thirikari ino ithondeketwo ni majority na kuri hindi mugathe president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta araingiririe kana agaithiriirie kuingira wa ciama ingi thiini wa kiama kia Jubilee. Ona gutuika gutire mawoni tworirio, gutire mucemanio twekire wa kuga uguo kana wa gwitikira ndeto icio. Koguo no horo cio no gikwo andu aria ingi a kiama aria me thiini wa organira sifati gutua cira matioririo meciria mao kana mawoni mao. Hatikiri undu haithuru na guthie na mbere ri andu acio no merwo acio ni maranyitanira na mena cooperation agreement niguo ndiraigua gitwa tondu na tutikiri twamiono na tutiui agreement ira iratuma banyitanie na thirikari. Handshake kugeithania kwari na point kenda. Thiini wa point icio kenda gutire handu heritwo ati andu acio ni magoka mwambiririe kuoya kamiti kana kuhuranira kamiti utongoria wa kamiti cia bunge.